maria momotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigarĩra ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa Februari tukĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida nyambagĩrĩria na korona nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno rega ODM cracks deepen ngathĩti ĩno gatarĩria njatũkano nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kĩama-inĩ kĩa ODM gĩkĩ nĩ kĩama kĩ magomano-inĩ ma njĩra na nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre matacokia marĩa Uhuru Kenyatta aroire magũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mũngano ũrĩa wĩtagwo wa Azimio. Kĩũndũ gĩkĩ Uhuru Kenyatta arekire nĩ ta kĩũndũ gĩa gwakĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo me thĩna-inĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Kĩama gĩkĩ kĩraikĩirio kanyamũ kega gagũthiĩ na mbere na kũmagagia na gũthiĩ na mbere na gwĩkora matũ nĩ ngũka nĩ gũthiĩ na mbere na gũtarĩria ndeto ĩyo. Rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 kwĩna ciũria nice nĩ ciũria ciĩgiĩ gĩtang'a kiumĩte bũrũri wa Zimbabwe. Ũyũ nĩ mũndũ ũtamenyekaga wega biacara ĩrĩa arutaga, no mũndũ ũyũ nĩ kũratuĩka kana hihi nĩ erĩte ceceni ya BBC atĩ nĩ akoragwo na ũtonga mũnene mũno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria nĩ akoretwo akĩonekana maingĩ kũrĩa Statehouse na nĩ makoretwo makĩonekana wega na President William Ruto, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ maita maingĩ ta mwaka ũcio ũrathirire mũndũ ũyũ aronekaga kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, rĩtwa rĩake rĩtagwo Wycliffe Chivayo, na mũndũ ũyũ gũgacoka gũkagĩa ciũria areka atĩa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, tondũ ti mũndũ wĩ ngumo njega, ona nĩ mũndũ wanekora athitangĩtwo na agacoka akonekana na mahĩtia ma maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca, yetagwo money laundering, maũndũ macio ma ũhorania kana ũthambia wa mbeca. Na rĩu gwacoka gũkagĩa na ciũria tondũ mũndũ ũyũ onekaga o mabũrũri marĩa marathiĩ gwĩka ithurano nĩ onekanĩte kũrĩa bũrũri wa Tanzania, na haha magacoka kuonekana president wĩtagwo Samia Suluhu, na gĩkĩ no kĩũndũ gĩkĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa Tanzania ona weharagĩrĩria gwĩkorwo ĩgĩthiĩ ithurano-inĩ, tokorwo mũndũ ũyũ nĩ akoragwo ahutanĩtie na mĩtaratara ĩno ya gĩthurano. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya People Daily, between empowerment and enticement. Ngathĩti ĩno ĩroria kĩũria kana maũndũ maya President William Ruto akoretwo agĩka nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũmũcokeria ngumo kũrĩ mbeũ njĩthĩ. President nĩ akoretwo akĩgeria mũno kũgucia yuthi mwena wake, yuthi mena ũingĩ wa kura na kũrĩa mangĩrora marĩ othe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩikĩtie mũndũ mbere, na gĩkĩo President akoretwo na mĩhang'o mĩingĩ ĩtagwo ya empowerment. Nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka nĩ ũndũ wa ũheani wa ciringi birioni 5 mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa Nyota Fund. No ngathĩti ĩno roiga haha hena kĩũria kana yuthi ona mathiĩte na mbere na kũgucĩrĩrio nĩ President kana magagĩtĩkĩra gũkorwo makĩmũikĩria kura. Riboti ya mwaka mũhetũku ĩrĩa yarutĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo KNBS kana rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ yoigĩte yuthi aingĩ no gũthĩnĩka marathĩnĩka nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra, ona nĩ gũkinyĩte handũ yuthi magagĩkorwo mathĩnĩkanĩte, ona amwe matirona indo cia bata ona ta irio, magagĩkorwo matingĩhota kũigĩrĩra metha-inĩ. Koguo ndiũĩ kana gũkorwo makĩheo mbeca ici makoretwo makĩheo nĩ President na kwĩrĩrwo maũndũ manene. Ngathĩti ĩno rĩga ndiũĩ kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩiganu gĩa gwĩcokia kura yothe ya yuthi kũrĩ President William Ruto. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩna mbara nene mũno cia thĩinĩ, no ngathĩti ĩno rĩga ngucanĩrio cia kĩama gĩkĩ nĩ hĩndĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Kĩama gĩkĩ kĩrenda gũkorwo kĩrĩ thirikari-inĩ, no rĩu ningĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na gĩtingĩkwo nĩ watho gũgĩkorwo kĩ mwena wa thirikari na ningĩ gĩgĩkorwo kĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Mĩario ya ngwatanĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA, mĩario ĩno no ĩrathiĩ na mbere, no rĩu ataaramu a kĩwatho na maũndũ ma gĩũteti makaruta mũkana kũrĩ kĩama kĩa ODM, makaĩra kĩama gĩkĩ atĩ gĩtingĩhota gũkorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa agreement njerũ na kĩama kĩa UDA gĩtambĩte kuma thĩinĩ wa mũngano wa Azimio tayari. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga ũndũ ũyũ nĩ ũrehete thigithigi nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Kwĩna mĩahũ ĩrĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM, kũrĩ andũ arĩa marenda kĩama gĩkĩ kĩoe njĩra kĩrorete kwĩ mwena wa President William Ruto, na andũ arĩa angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM maroiga kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ gĩgũthira na kĩagithio kĩene kĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kĩamerio nĩ mwena wa gĩthirikari, na kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩthiĩ na mbere na mĩbango yakĩo. Tareke ngũtarĩrie ndeto ici wega kahora. Kĩama kĩa ODM kĩrorete gwĩkora gĩthĩna-inĩ kĩnene, na kũratuĩka kĩama gĩkĩ nĩ gĩkorete gĩtukanĩirwo, na kĩama gĩkĩ gĩkoretwo rĩu kĩ harĩa tũngiuga nĩ magomano-inĩ ma njĩra. Nĩkĩ? Tondũ kĩama kĩa ODM kĩrega nĩ kĩretha ngwatanĩro na kĩama kĩa UDA nĩgetha atĩ makorwo makĩingĩra ngwatanĩro ĩrĩa magagĩkorwo nayo magĩgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Matanya marĩa menamo haha nĩ atĩ nĩ magagĩkorwo mena ngwatanĩro ĩrĩa ĩkamahotithia gũkorwo makĩoya ũhotani na gũthondeka thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. No ODM haha nĩho
mena nditi tondu kiwatho ODM ndingihota kuingira ngwataniro-ini njeru na kiama kia UDA matambite kuma muungano-ini wa Azimio koguo kiwatho haha hena nditi matingihota gukorwo makiingira muungano-ini mweru na thirikari matambite gukorwo makieheria muungano-ini makoretwo muungano wa Azimio thina ni umwe nigetha ODM yume thiini wa muungano wa Azimio no nginya makorwo makihamba gwikithia mucemanio wa kamiti nene ya kiama nigetha itua riri ricoke rituike ni ria kinyanirio no riu ningi haha thina ugathie nambe na kuhiriria tondu ODM ndikoretwo ikiaria na mugambo umwe aya ni andu makoretwo mena ngucanio ni andu makoretwo mena ngarari ni kuri aria maroiga ODM ndiguthie kuri President William Ruto ona guthie atia na aya mana gweta makoiga kungigakinya ODM ni gukorwo ina agreement na President William Ruto makoiga no kuma makoima kiama-ini giki uguo kiama giki kia ODM ona kigitana mucemanio wa kanjo nene mucemanio cio hihi kiria gigagikorwo kiho ni ngucanio mucemanio uyu no kinya handu ucoke gutuika ni ngui theri no na muno mundu ta Oburu Odinga ndangienda mucemanio uria witagwo wa NDC tondu haha angita mucemanio wa NDC ni kuga ni mabatie gukorwo makiuma nigetha moige ni mabatie gukorwo makiuma Azimio haha noho ndeto ya utongoria wa kiama giki gicoka kwariririo na hihi ona no mekore magititimurwo kuma ite-ini koguo andu aria magikorwo no metane mucemanio wa kanjo kana kamiti nene ya kiama giki nigetha moige ni mekuma mwena-ini wa Azimio matirenda gwitana mucemanio toyo tondu no mekore me handu magikorwo makirwo tukiaragiriria maundu ma kuma thiini wa muungano wa Azimio ona maundu ma ite na maundu ma utongoria wa kiama no tumariririe nikio kiama giki kina uritu tondu riu mararigwo ni gwika atia no mende gukorwo makiuma Azimio no aria magikorwo makienda kuma Azimio no magikorwo mena guoya munene muno wa gwitana mucemanio koguo ngathiti-ini uraiga haha ni haritu matingiuma Azimio oro uguo no nginya metane mucemanio wa kanjo kana kamiti nene no ona magitana mucemanio uyu wa kanjo kana kamiti nene uyu no mucemanio gicoka gutuika ngucanio theri tondu kiama giki kia ODM gitirakiaria na mugambo umwe giki ni kiama giatukanite na ningi aria magikorwo magitana mucemanio toyo wa NDC kana mucemanio wa kamiti nene mena guoya kahota gukorwo kari kanya ka gugikorwo makiubuthurwo kiwatho kiama kia ODM gitingikorwo kiri thiini wa miungano kana thiini wa ngwataniro igiri cia giuteti nigetha magie ngwataniro na kiama kia UDA no nginya mbere mambe macemanie na moigire manina ngwataniro yothe iria makoretwo nayo thiini wa muungano wa Azimio haha turaria uhoro wa watho tutiraria uhoro wa giuteti ODM no itule kanga micemanio thiini wa press conferences ateti ao no matinde makiaria thiini wa iharo cia giuteti no watho ugite wega ati ODM iri thiini wa Azimio na ndingigia na agreement njeru na muungano ungioro wothe wa giuteti matambite kwieheria kinyi kuma muungano-ini wa Azimio ngathiti ino raiga ati tayari kiundu giki ni gituthurite na gikarehe bara nditu thiini wa kiama giki kia ODM ni kuri members a kiama kia ODM maraiga ODM ndigukorwo kiuma thiini wa Azimio tondu ati ODM ni guthire gigicoka kuoneka kaya ni President William Ruto nona kwina mwahuyu ungi utongoretio ni mutongoria wa kiama witagwo Oburu Odinga aya nao maroiga no nginyagia kiama giki gikorwo gigithie mwena wa President William Ruto nigetha magakorwo magithondekana kugayana thirikari me hamwe koguo maundu magathie nambe na kwihiriria no haha mundu wonanitie uge munene wa giuteti ti ungi ni Uhuru Kenyatta Uhuru ni mwana siasa uria witagwo Kanyui Uhuru Kenyatta ni ODM iri magomano-ini ma njira uguo akioya makinya maria aroete maguga ati ni egwicokia riri muungano-ini wa Azimio giki ni aramenyaga ni kiundu gigwicoka gutuika murigo kuri kiama kia ODM Uhuru ni aretanite mucemanio wa Azimio ni mucemanio wetanitio muthenya wa Jumatatu hindi ya mucemanio ucio Uhuru ni acokire kuya matacukia magutua Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama giki gitagwo kia muungano kia Azimio ni aracokire aranyuguta Junet Mohamed na kwaramuikia haraya na gite kia Junet kia Azimio aracoka kunengera Karori Omondi Uhuru arekete uguo ni kumenya maundu meri bere ni aramenyaga kunina Azimio ni kuohora ODM kioho kiria meyohire ODM makoretwo ruma tandu mahana mekio thiini wa muungano wa Azimio na Uhuru Kenyatta ni aramenyaga muungano uyu wa Azimio gicoka gutuika ni wathira ni takuga ODM ni moho na no magicoke gwetha agreement iria magikorwo magetha koguo ndarendaga gwika uguo arenda mambe maikare magikoraga mitwe mahana tandu macokete kuhingirwo handu na nigetha mehingurire no muhaka magikorwo makigera njira igwikorwo na mihinga mingi matingiuma matekite mucemanio munene wa kanjo nene ya kiama na uhote kuni ati ona magite na mucemanio uyu nigetha moige kana ni megukorwo makiuma thiini wa muungano wa Azimio aya ti andu magikorwo mena witikanirio no gwikorwo makarikireria na bara wa keri Azimio ririkane ni muungano wihotayari muungano rathie guthondekwo kunina muungano uyu ni kuga mwambiriria haria baranginyo no ririkane thirikari yahota kumekirira mihinga koguo Uhuru Kenyatta akioya itacukia riri ria gucokia riri muungano uyu wa Azimio ni aramenyaga giki ni kiundu kihutha
gukina kwambiriria maundu maya haria weru tondu maundu maya mangiambiririo weru thirikari yahota gukorwo igikira mihinga miritu muno thutha tu wa Uhuru gutabania mogaruruku maya thiini wa Azimio. Secretary General wa kiama kia ODM witagwo Sifuna ni arathiite TV ni imwe guku bururi-ini na Sifuna arathie na mbere na gukinyiriria na aroiga undu wa bata aroiga ati kiama kia ODM kirio thiini wa Azimio na aroiga gatiba ya kiama eroiga no moimire thiini wa Azimio kamiti nene ya kiama igigia na mucemanio gucoke gutuike kwina witikanirio wa 2/3 koguo 2/3 nio mangiikara thĩ metikanirie moige kiama giki kia ODM ni kioima thiini wa Azimio na tondu undu uyu nduri urekika Sifuna ni aroigaga kiama giki kia ODM kirio thiini wa Azimio na 2/3 ino no ikorwo iri na nditi tondu ni ndakorwo ndakwira ati kiama giki kia ODM gikire na ngucanio matiraria na mugambo omwe nokio deputy party leader wa kiama kia ODM witagwo Godfrey Otsotsi aroigite ndugu ya kiama kia ODM na kiama kia UDA ni ta kihiko kiria gitagwo kia ngungo ni ta gukorwo wi ndugu na mutumia wene no uge atia ona wike atia mutumia ucio ni wene ona ndangicoka gutuika waku ataninite kihiko kia mbere haha niho kiama kia ODM gikorete ndugu iria marathie na mbere na gukorwo nayo na maundu maria mothe mararia na kiama kia UDA ni ta ndugu ya ngungo iria tangicoka gutuika ati ni akirirwo tondu kiwatho kiama giki kia ODM gikinyo thiini wa muungano wa Azimio. Otsotsi ni aroiga ati ndugu ya kiama kia ODM na UDA aramita premature na agacoka akoiga ni ugwati na akoiga ona kiama giki kia ODM kiahota gukorwo ni gikurira haha gatagati-ini gikorwo gitire mwena uyu gitire mwena uyu ungi no nake Samatandi ni aroiga matirakũrana kwa muro gwa Karori Omondi ta SecGen wa kiama kia Azimio kana muungano wa Azimio tondu ati matinatambura Omondi ta mumemba wa kiama kia ODM atandi aroiga ati Omondi ni atiganiire kiama kia ODM na ni akoretwo agitangathe na kiama gake gia gisiasa ona ni oigite ati ndagakorwo akirugama na kiama giki tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 atandi ni aroiga ati Azimio gukorwo igicokio hinya ni Uhuru mithako arathaka iria itagwo ya gisiasa na ati aya omoi ati kiama kia ODM kana aya maroiga ati kiama kia ODM gitikitie muungano uyu wa Azimio ni wakwire uguo niguo atandi aroiga Uhuru ni mithako ya gisiasa arathaka hindi iria aroigaga ati ni acokia riri thiini wa muungano wa Azimio na ati metikitie muungano uyu wa Azimio ni warikirie gukua atandi ona ni arakinyire handu arokirira Uhuru Kenyatta muno na aroiga ati Uhuru ni arenda kumathakira na areka maundu maya mothe ni kuona ati ni aremetwo guthiora kiama kia ODM uriendaga gugithiora atandi ni aroiga ati Uhuru ni ageretie kugura members ya kiama kia ODM ati nigetha agie na uge kiama-ini giki na akoiga ati Uhuru ahuthagira Sifuna na mubango ucio wothe ni wacokire kuharagana na ati mubango uyu waharagana no kio Uhuru riu acokete agatwara mithako yake gikiro kingi na njira ya kurirukia muungano wa Azimio nigetha athie na mbere na gutagira kiama giki kia ODM no atandi ni arathie na mbere na koiga ODM ni kiama kirumu na kiama kirugamiti na nigigutua matua makio na koiga kiama giki no gitwa itua ria kuruta wira na President William Ruto na koiga itua riri magiritua ni itua ribatie gukorwo rigitio no miario ya atandi uririkane ni uteti peke yake tucoke watho-ini watho uroiga ndugu ya UDA na kiama kia ODM giki ni kihiko kiria tungiuga ni kihiko kiana kia mabebe-ini kiria gitangithie na mbere kihiko kia mbere gitokite gutuika ati ni giathira Gladys Wanga nake akiaria ni aroigaga guthia atia kana guthia atia kiama kia ODM kire na mubango na kiama kia UDA na ati no nginya makorwo magithondeka thirikari na koiga thirikari no nio magaikorwo makigayana nuthu kwa nuthu kana 50-50 no tareke nyambe gutaririe haha wega nigetha ODM yambie ngwataniro wega na kiama kia UDA no nginya yambie mutaratara muraihu wa gukorwo makiuma thiini wa muungano wa Azimio ni hari na agreement ya muungano wa Azimio ino ni agreement iria yugite uria kiama kigibatie kana gibatie gukorwo gigika nigetha gikorwo gikiuma muungano wa Azimio na haha turaria uhoro wa mutaratara muraya na ni mutaratara wa kiwatho mabatie mambiririe mutaratara uyu na mambie mutaratara uyu mambe matware notithi kuri registrar wa ciama cia giuteti mutaratara uyu ni utariirie wega thiini wa that schedule ya watho wa ciama cia giuteti ino niyo yugite uria ciama ingigikorwo ikiuma thiini wa muungano uria makoretwo mabatie kwambiriria na kuheana notithi ati ni maroima thiini wa muungano wa Azimio ino ni notithi mekuheana kuri registrar wa ciama cia giuteti macoke mohete na mucemanio munene uria ndagweta witagwo wa NEC haha nio megugikorwo magitikania na gikiro gia 2/3 ati ni makorwo makiuma thiini wa Azimio thina ni ati oneno NEC ni gugikorwo ina ngucanio na ODM igithii na mbere kurigwo ni na kuma kirigwo ni atia megwika we Kalonzo Musyoka no kwigangara rathie na mbere na kwigangara tondu ni atekirite kuoya utongoria wa muungano wa Azimio ugu haha Uhuru Kenyatta akirirukia Azimio ni ngwaroire arongerera mwaki uria ODM makoretwo mari naguo Uhuru aracoka aramatiga aramerorera makorwo makiruga koguo araikirie ngo mwaki ni uria makoretwo magiota aracoka aramatiga meruge wega kahora giki no kiundu kingi gia kumaiga mari busy kungi nakuo
President William Ruto muthenya wa ira ria ranyitite ogeni andu 12,300 aria marendaga guka kana aria marenda gukana huranira ite itiganite na tigiti wa kiama kia UDA hamwe naya ni hari andu marathiite makienda ite cia gukana rugama thiini wa icigo itiganite gite kia ugavana aya mararigana rimwe ria 49 ni kurari na andu 279 aria marenda tigiti cia kiama kia UDA kuranira ite cia Senate andu 323 aria marenda ite cia women rep no kurari na andu 1,372 na eri aria maretha ite cia ubunge na MCAs aria marathiite makiuga no mende tigiti wa kiama kia UDA ni andu makiria ma 10,200. President ni arerite aya all the nominations ni igakorwo iri cia waragania na aramera matikagie na wasiwasi gwamba gutethia gicoka no guthie na mbere na kumulika maria megatheti-ini rucine tugithathaura magatheti aya gacokereria tugithie na mbere na kumulika maria megatheti-ini rucine ruru thayo megatigaria ndagika 10 ndirathie na mbere na kumulika ni gatheti ya The Standard. Ndo kamiti ya IBC na yugete ati nderohetie kandarathi ikoretwo na ngucanio muno ya uguri wa macini cia ukana huthika githurano-ini turorete. Ino ni kandarathi ira kuratwikaga ni erohetio ya uguri wa macini kuma kuri kambuni ikoretwo na ritwa riuru kambuni itagwo Smartmatic. Chairman wa kamiti ya IBC itagwo Erastus the Koni aroigiria ati CEO wa kamiti ya IBC itagwo Majan Hussein Majan gutiga wira aroiga gikire kiundu kiagiriru kuri bururi wa Kenya no ningi ndanetekira kuga kana uhoro uyu wa macini ici cia githurano gikire ndanetekira kuga kana kiundu kiria gitigithitie Majan wira. Kambuni ino ya Smartmatic otogwo ndoiga ni kambuni ya Venezuela na ni kambuni ina ritwa rithukanite muno kuria guothe kambuni ino heanite macini cia githurano ni gukoragwo na thigithigi nyingi ni kundu gukoretwo na ngucanio. Macini cia kambuni ino nicio ciahuthikite kuria bururi wa Uganda na githurano giki nginyagia muthenya wa muthi ni kiyuire nduma ni undu wa macini icio gutwika itiarutire wira ona andu engi Uganda na gutwikaga uria maikarite raini-ini na macini ici gicoka gutwika ni cia thongoma na andu magicoka gutwika ni macoka mucio rogo mataikitie kura gutire mundu wega ndatia gwathire githurano-ini kia bururi wa Uganda. Smartmatic yambiriirio kuria bururi wa Venezuela yambiriirie Venezuela igicoka kiandikithirio bururi wa Netherlands no wabici ciao cie kuria mwena wa Ngeretha. Venezuela, Netherlands no wabici cie kuria bururi-ini wa UK. Niyo kambuni ina yarehete macini iria ciahuthikire githurano kia mwaka wa 2022 uririkane hindi ni kwagire thigithigi na njura yona githurano kiu gitakinyete andu atatu aria matwikaga ni njorua cia IT kuma bururi wa Venezuela aria nio Jose Gregorio Camago mundu gwetagwo Salvador Suarez no gwetagwo Joel Garcia ani andu manyiteirwo kiharo-ini kia JKIA na manyititwo mena maratathi ma githurano gia bururi wa Kenya. Ni kwarigire uria andu aya mari na material cia githurano na Camago acoka kurio ciuria ni DCI ni oigire ati macini kana maratathi material cia githurano ati arutite Panama arutite kana ahuthirite kambuni ino yake ya Smartmatic na ati arehaga material cia wabici-ini imwe private guku Nairobi haha noho habatie gukorwo hakirorwo muno no handu hau ni hacokire kuhana kahahurirwo iguru na ithurano igicoka gutwika ni ciagia na ngucanio. Raila Odinga no kiacokete gutwara cira igoti-ini thutha-ini na ni igite Smartmatic niyo yateithiririe maundu megie uici wa ithurano na uringi uyu Camago wanyititwo kiaro-ini kia ndege na material cia ithurano ritwa riake ni riagwetirwo muno igoti-ini. Onone munene wa tene wa military intelligence wa bururi wa Venezuela uyu niyo hetwo kuri America no ali munene wa military intelligence wa bururi wa Venezuela ni anacokete kuga ati kambuni ino ya Smartmatic ni kambuni ikoretwo ikihuthika maundu-ini megie uici wa ithurano kundu gutiganite thiini wa thi. Ona mundu uyu ni aroigite ati thirikari ya president Ùria ikitie kunyitwo witagwo Nicolas Maduro urari president wa Venezuela ni aroigaga thirikari ya Maduro ni irakoretwo ati iri thirikari ya ito iria ciendagia dawa cia kulevya na ati hihi nigetha andu aya methondekere maundu makoretwo makihuthira kambuni ino ya Smartmatic na makoretwo makihuthira kambuni ino kuhatira atongoria aria mekwenda ite-ini muno cia president na makoragwo magika uguo na njira ya guthoga githurano ati kambuni ino technology ino yao niyo makoretwo makihuthira guthoga ithurano cia president thiini wa mabururi matiganite. Nikio kimulini kironekana gicokete oro ringi kuri ithurano cia bururi wa Kenya mwaka wa 2022 tondu ririkane macini ici cia kambuni ino ino ya Smartmatic macini icio twahuthirite no riu kamiti ya IBC ni iroiga ati kandarathi iyo ndieruhitio. Ngithi na mbere na gatheti ino ya The Standard. Ng'aragu nĩ thiĩte na mbere na kwĩha thĩinĩ wa kaunti 23 gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte nginya arutwo makorwo makĩremwo nĩ gũthiĩ thukuru. He thukuru itarĩ na mũrutwo oro no ũmwe ũguo nĩ ũndũ wa ng'aragu kũmwe arutwo kũratuĩka maremetwo nĩ gũthiĩ thukuru tondũ tayari family ciao nĩ ithamĩte hamwe na mahiũ magĩthiĩ gwetha maĩ especially na irio cia gũkĩrĩo nĩ mahiũ. Thukuru kũratuĩka iria irĩ na arutwo no thukuru iria irĩ na mũbango wa thaĩrĩra ya irio. Icigo imwe kũratuĩka nginya maĩ ma kũnyua nĩ makoretwo me thĩna. Ngathĩti ĩno nĩ ĩracerete
kundu guku ne rakorire irathi imwe ne mburi irahithio na mburi irahithio ne undu uria riua riakanite na irathi ingi nacio marakorire ne itwitwo kioro marakorire ihana magigi no na thukuru imwe kuratwika ciĩrĩga gũthomwo mweri wa June mwaka mũthiru tondu gũkũ kumwe ona to kĩũndũ kĩa ng'aragu gũkũ nĩ kũndũ kũratũire na maũndũ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ nĩ kũndũ kũratũire na tharĩko cia macangiri marĩa makoretwo magagĩtie icigo ici imwe maũndũ-inĩ maya megiĩ ũici wa mahiũ. Gregory Macharia kuma rũhonge rwa Red Cross aroiga atĩ andũ matanyihĩire mirioni 2 me ũgwati-inĩ mũnene wa gũgĩkorwo magĩthinĩkanio nĩ ng'aragu. Ngĩrĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ya The Standard. Mũborithi wa GSU ni arethwo ni undu wa kuraga mwendwa wake kuria mihango Nyairobi. Uyu ni afitha wa GSU witagwo Bernard Mutiso. Mwendwa wake aretwa ni muthoni ni mwiritu mwithe wa miaka 20s mwaka miaka 20 na kindu. Mwiri wake wakorirwo nyumba yake na gukoneka ni guthecwo thecetwo kahiu na agacoka kuigirirwo uriri-ini. Muthoni ngathiti no rega mainukite hamwe na Mutiso tuku gugikia thaa 9 no muthenya uyu ungi muthoni agikorwo ari murage no nake Mutiso agicoka kuoneka ni etharite. Mwiri wakorirwo ni murata witagwo Ùria wa Boi maikaraga hamwe koguo uyu akoretwo agithie kuria maikaraga no aroiga ati muthenya ucio uyu muthoni oragirwo ari wira utuku koguo ni amenyaga muratawe ri wira utuku nikio mathithiete na Mutiso kuria magaikaraga. Waboi oroiga oka onesirire muthoni etoro no amuhumburania ni acokire gukora ni kuragwo oragite kungi nakuo Mũborithi ũrĩa woragire mwonjorithia kũrĩa mwena wa Karati na muthenya wa ira ni ararugamitio mbaũ-inĩ no ndanetekerio gukorwo agicokio thitango. Etagwo Peter wa Mĩtĩ no ni acoketio Kenya igoti-inĩ rĩheanĩte rũtha akorwo akĩhingĩrwo kahinda ga thikũ 7 nja wa bũrũri wa Kenya. Saif al-Islam Gaddafi mũriũ wa president wa tene wa Libya wetagwo Muammar Gaddafi rĩu nake nĩ oragĩtwo. Gaddafi oragirwo muthenya wa ijo ni andũ arĩa macokire kũhithũkĩra nyũmba yake. Aya ni andũ marĩ na mĩcinga. Gaddafi nĩ oigĩte nĩ ekũhũranĩra gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2021 no ithurano icio ciatĩrĩirio nginya muthenya wa ũmũthĩ ithurano icio itirĩ ciekĩka. Matĩrĩirie ithurano mwaka wa 2021 nginya ũmũthĩ itirĩ ciekĩka no na kũrĩ ũguo Gaddafi nĩ aratũire ona gũta mũndũ ũngĩ ya ũtongoria ũrĩa warĩ wa ithe ona ena thitango imũng'etheire igoti-inĩ rĩa ICC. Gũtirĩ kũramenyeka no ũragĩte Gaddafi. Ithe hĩndĩ ĩrĩa arĩ wathani-inĩ Gaddafi ndarĩ na gĩturwa official no nĩ gwatuĩkaga nĩwe warĩ na hinya wothe wa gĩthirikari onekaga hana ta prime minister. Hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na rĩtwa rĩega onekaga arĩ reformer no rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩacokire gũthũka hĩndĩ ya mwambũrũrũko ũrĩa wĩtagwo wa Arab Spring tondu nĩ gĩte mekũraga andũ nginya kũgĩe rũĩ rwa thakame no nĩ gwacokire gwĩthũka mũno na thutha wa maundu maya mothe uyu Gaddafi nĩ anyitĩtwo agĩtwarwo igoti-inĩ agĩcoka agĩtuĩrwo kĩnyonga no agĩcoka kũheo mũrekera mũcũngĩrĩro nĩ atĩ nĩ aracokire kũragwo nĩ andũ matoĩkaine maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation. Kwena ciũria ciĩgiĩ gĩtanga kĩmwe kĩnene mũno kuma bũrũri wa Zimbabwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩoneka maita maingĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Wicknell Chivayo nowe wĩtagwo Sir Wicknell na ngathĩti-inĩ ũrauga akoragwo arĩ mũndũ controversial akoragwo arĩ mũndũ wa mathigithigi. Kũrĩ Januari 11 Chivayo nĩ athire na ndege nginya kũrĩa Sagana State Lodge kũrĩa mwena wa Nyeri na athiĩte gũcemania na President William Ruto mena deputy wake wĩtagwo Kithure Kindiki. Ũyũ Chivayo kwayo nĩ Zimbabwe na kũratuĩka ona kũrĩa kwao akoragwo arĩ mũndũ notorious tondũ ona anonekana mahĩtia ma ũthambia na maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca. Mũndũ ũyũ nĩ acokire kũgathĩka mbica nenda-inĩ mena president na deputy president athiĩ kũrĩa State Lodge ya Sagana na ndeto ino ya mũndũ wĩna maroro na mũndũ wĩna ciũria cia wĩigĩrĩrĩki gũtũra hĩndĩ ciothe onekaga kũrĩa Statehouse. Maya nĩ maũndũ marehete ciũria. He hĩndĩ mũndũ ũyũ arĩtie na ceceni ya BBC. Hĩndĩ ĩyo nĩ arĩte BBC aigaga atĩ we nĩ hasra nĩguo etire aigire atĩ we nĩ hasra na arutaga wĩra na kĩrĩa gĩothe ahutia nĩ gĩcoka kũgacĩra na agĩcoka kwĩgana mũno atĩ ũrĩa akoragwo na mbeca nyingĩ akĩgana ũtonga wake na nĩ agĩkoragwo agĩtangatha na kuonania mũno ũrĩa arahũthĩra mbeca no mbeca gũtimenyekaga ũrĩa athondekaga. Nĩ onekaga akĩhũthĩra mbeca no ũrĩa mbeca ciake cionekaga maũndũ maya matirĩ mahota gũtaũkĩka wega. Ũririkane Zimbabwe nĩ bũrũri wĩ mathĩna maingĩ mũno gũkũ andũ nginya indo cia kawaida matikoragwo makĩona no na kũrĩ ũguo ũyũ nĩ gĩtonga kĩnene mũno. BBC ĩkĩandĩka nĩ yarĩtie ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Simon Mann. Ũyũ Simon Mann nĩ atarĩirie atĩ ũrĩa maikĩtio thĩinĩ no ũyũ Simon Mann aikĩtio thĩinĩ kana agaikio njera nĩ ũndũ wa kũgeria kũgaya thirikari. Ũyũ arĩ macinarĩ nĩ andũ arĩa metagwo arũia mbara kũrĩhwo. Mũndũ ũyũ ũretwo Mann nĩ aroiga atĩ mohetwo na magaikio theremwo na mũndũ ũyũ ndoiga wĩtagwo Chivayo na maikĩtio njera ĩtagwo Chikurubi Maximum Prison. Mann arĩ mũjeshi wa Ngeretha tene na marĩ theremwo na Chivayo na Mann ohetwo mĩaka 4 nĩ ũndũ wa kũgeria kũgarũra thirikari ya bũrũri wa Equatorial Guinea. Chivayo ũyũ nake ohetwo nĩ ũici no Chivayo ũyũ rĩu kũratuĩka nĩ ũkoretwo akĩonwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ta mwaka mũthiru. Ngathĩti ĩno ũrauga nĩ onekanĩte maita maingĩ mũno kũrĩa Statehouse. Mweri-inĩ wa April ningĩ nĩ acokete kuonekana na president wa Tanzania wĩtagwo
Samia Suluhu na ndetorega ati uria wamuonanitie na Suluhu ni President William Ruto koguo niwe President William Ruto niwe wamutwarite kuri President wa Samia wetagwo Samia Suluhu na magicoka kuhurwo bica hamwe no ni kuratwika ati mundu uyu ni mundu ukuranagio na maundu megie uthogi wa githurano gutwikaga ati nendagia material cia githurano na kana macini cia kuthika maundu ni megie githurano ni kuratwika ni endetie material ta ici cia githurano kuria South Africa na ni endetie material ta ici kuria bũrũri wa Namibia gukoneka taria kio athiite kuria Tanzania tondu hindi iria onekanite Tanzania no hindi ira Tanzania mehagiriria gukorwo magithie githurano na riu Kenya ndarahwa na araga kuhwa na akoneka muno kuria Statehouse o hindi iria nayo Kenya irahariria maundu mege githurano tayari mung'ethaniro wa bũrũri wa Kenya ni uhuhite firingi ha mung'ethaniro ni uraikia mateta o ta maria maikitwo ni Raila Odinga o mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 hindi ira Raila oigite ati mu Venezuela wetagwo Jose Camargo ni muici wa githurano macini cia ithurano cia cokire kugurwo kuma kuri kambuni ya mu Venezuela oyu ino ne kambuni ira gogwetete etagwo Smartmatic na Camargo oyu agicoka gutwika ari maundu-ini maya thiini ona githurano gitare gia kinya gia 2022 oyu Camargo ni onetwo na material cia githurano maya ni maundu maria mekekeire kihandu-ini kia JKIA na iracokire guthie igoti-ini no Raila agiteng'era igoti-ini ateng'erete igoti-ini hindi iria uhoro uthirire ateng'eraga igoti-ini maundu marekitie guthukana muthenya wa muthi mung'ethaniro ni urorota mundu uyu ona akioretwo Chivayo Justin Muturi aroiga Chivayo uyu na mundu uyu ngidoiga witagwo Camargo ati mari oho maundu ni megie uici wa githurano ngathiti ni noritie muria wa githirikari witagwo Hussein Mohamed gitumi kia mundu wina ndora mundu wana corona mahitia gwikorwo akioneka no arathie na mbere kuoneka agicuhirira ite kuria thingire-ini wa iregi na Statehouse netekera kuruta ndumiriri ngathiti ni araria na PS wa Foreign Affairs etagwo Collins Ngoi na kiaroiga ucio ti wira wakwa ndikwenda kwaria maundu mau na ngathiti ino necabithitie mbica makiria ma ithano cia Chivayo mena President William Ruto giki ni kiundu kironania aya ni makoretwo mena micemanio kiheri uririkane President ni mundu ukoragwo ari busy muno na kuona ati ni makoretwo na micemanio ino yothe na mundu uretwo Chivayo no menye ati maya ni maundu magikoretwo makiario me maundu marikeru President ni mundu ukoragwo akudereirwo ni mahinda kuona ni acemanitie na mundu umwe maita macio mothe Kuonania he maundu magikoretwo makiaria mafata muno ngirikia na maria megathiti rucini rwa muthi Kiama kia UDA ni kirageragia kuonania icoka ciakio muthenya wa ira hindi ira President aretete aria othe mangenda kurugama na kiama giki iturwa-ini itiganite mwaka wa 2027 no mucemanio uyu wa kuonania icoka cia kiama kia UDA no mucemanio uracokire kuonania umoci wa kiama giki giciuni kia Mt.Kenya tondu ateti amwe aria metagwo kana aria tungiuga meuga giciuni kia Mt.Kenya matinathie kuria Statehouse county imwe kuratwika ona gutire mundu uronekanire athiite kuga no ende tigiti wa kiama giki kuhuranira giti kia ugavana kiama kia UDA gukoneka kuria gicoketie hinya kana kuria gitare giate hinya ni mwena wa Rift Valley guku nitakuo ahuraniria ingi maroimite muhiano Balingo kuroimete andu 16 aria maretha tigiti wa ugavana andu 80 na aria marathiete makenda ite cia MPs na andu 479 aria maretha ite cia MCA Elgeyo Marakwet andu 10 aria marathiete maretha gatigiti wa ugavana kuratwika aria marethaga nao ite cia Senate ni andu 15 MCAs 278 na women rep 10 MPs 43 Kericho andu aria marathiete magetha tigiti wa ugavana ni 13 Senate 11 women rep 17 MPs 71 MCAs 478 na the county governors 15 Senate 21 women rep 21 MCAs 478 na no gicokia Mt.Kenya gukoneka kurari na umocu gutire mundu uronekanire athiete kuria Statehouse akienda tigiti wa kiama kia UDA kurugama gite kia governor kuria mwena wa Embu Murang'a Laikipia Oduma na Nyandarua Nyeri Kirinyaga na Meru kurari na mundu mwetu na Ikuru na Kiambu kurari na andu atatu umwe wa aria marathiete makiuga no menda tigiti wa kiama kia UDA kurugama gite kia ugavana Kiambu ni alizwang'anga maundu macio na magere maundu mega theti ni rucini ruru